Akiaria thutha wa gutwara fomu icio igoti-ini, murugamiriri munene wa kamiti ya ithurano na mihaka bururi-ini Ezra Chiloba ni oigire kamiti iyo ni ithagathagite wega gwetetera na kurugama na maumirira ma githurano kinene. Chiloba oigite IEBC iri na fomu ciothe kuma makiria ma ceceni 40,000 cia wikiria wa kura. Oho Chiloba ni areganite na uhoro ati ni kurari na igeria ria guthoga fomu icio hari na muoroto wa gucenjia moimirira. We've brought all the forms, the original forms that were used in the election in as far as the declaration of results were concerned, and all the forms are here. So if there'll be need for scrutiny, we've also published them on the public portal, and we invite you to go look at them. Macio magithiaga na mbere, mucirithania munene David Maraga ni arutite mawatho maria makarumirirwo cira-ini ucio. Hamwe na mawatho macio ni ati ngwataniro ya NASA yagireirwo ni gutwara maratathi mandike megie cira ucio gugikinyiria thaa 7 muthenya wa gatano. IEBC na mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta matware maratathi mao mandike gugikinyiria thaa 1 cia hwaini muthenya ucio wa gatano. Agikorwo NASA ni kenda gucokeria IEBC thutha wa kuona maratathi mao, makabatarania meke uguo gugikinyiria thaa 3 cia kiroko juma. Na mundu o wothe ungienda kuingirio cira-ini ucio ta murata wa igoti agireirwo andikire igoti gugikinyiria muthenya wa gatano thaa 7. Wona cira ucio wambiriria uguthikiririo thikũ 14 hatari gutiririo na igoti riheane itua riario. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Kimemia wa Mwangi.